Tohinyagia twena uria niwe founder wa kanitha wa Priesthood Fellowship Church ni muhuri biashara wegatu guku Kenya ona jawa itoka cia Kenya na ni one of the senior counselors aria twenao thini wa bururi witu wa Kenya. His Eminence Bishop Dr. Gitahi QBE IT independent thinker no gutwika hwai ni ndiraigurio kira wa wajiko ekire BBC QBE KPSU ABC CBC ekete ogwai wajiko ni mundu mwe mukeni muno and you know that I know na ni anyendete muno so when she's in me okay. Ni atukaga excited na agakena muno akariganirwo ni kurumirira protocol na kura hierarchy na ni undu akoretwo agika kaingi na digetinda nagira nake tondu ni ari my boss for more than 5 years. I know. Riu ni ndimukiragiriria. I know. But you know she's just a happy lady. Yes. I think she has twin sister. Yes. Na wa bere ni ajetite hinda inene. Nego. Na ngamufero. Ona ira. Aravonyokire haigano. Hanini. Ona ira no go watwikire Jumamothi. Wewe mwega tuonana. Koro ira ni ndiraferire Wanjikuri. Angekanyona ndi muthuri wa miaka 94. Igirathia marima. Desmo 25. No nginyingirire marima. Nigetha ndihonokie moko-ini make. Niguo. Otherwise ni wega kurumirira protocol icio. We ni ngenaga muno kwanja hau ha biashara ugacokagira muno na ndiraigua na ni ngiui riu thiko ici wi mwendia wa ngundu ni ndendia ngundu vi ona njetera iro rekie kwendia icio urendia wanjie kwendia citu tondu ndura wothe guoko kwaku kungihota gwika ri ika weke wega and do it good just be genuine. Yes. Be true to what you say na njiraga andu atiriri if you are not able to be truthful to anybody else be truthful to yourself. Just yourself. Oikorwo mundu truthful to yourself ati we genuine hari we mwene ndungitunyana na ndungihenania na andu nimetigagira kuruta biashara cia matatu ni njuru muno no kona tadu muhonoki ndagirwo ni gwika andu nimetigirite wendi wa migunda ndungingira biashara iyo ni yanagwo ndungituka muthigari ni gutuka corrupt no gutiro mundu atangika and the same question iyo iposaga hau ati kai muhunja gituka muteti kai mundu muhonoku ekorwo muthigari kai muiritu muhonoku ngesafu kirafu ito tuna wadada aitume irafu na nikuo mendagia na wadugu aitume irafu. I came to learn one of my security guys I mean let me say the exact my official bodyguard for the last 20 years I think so ndacokire kumenya wira uria thomete na rutaga ni ucio ati etagwo mixologist. Mixologist. Okay. Ati nigetha wenda kumenya uri ungire yo narua. Na kongoture kanini. Twahuthirite muno. Ngewe na mana. Na nino ndo kuinoka we manga. Ukaigua we manga. Ati we nio ni mathomithagia ati ngioya kina na kina utukanie ti harmful na kurire itwaranaga na kurire tatwaranaga. We have those people. Now the question comes. Hindire mwathani ahunjagia. Johana ahunjagia. Magitengera makiuria mundu angai atiriri nie ndi mwiti wa biacara igoti no honoke akimacokeria eni tondu mendaga kwirwo ihi ndungihonoka kiendagia migunda ndungihonoka wi muteti ndungihonoka kuruta ira kirabu ona this is kura hujja mwika koguo but now let me say gikanita kwa kuire tuta 10 cio marutaga anake ta 10 cio marutaga why are you sending them you are just pushing your church and your society to anarchy to problem because gutari besha gutiru ndungika. Now what we do and the definition kana utauri mwega wa horo cio ni atiriri ni macokeirio ni Johana mundu wa igotie kiro no rute biacara igoti uri mwitikia angikorwo akorwo withitwe itie ciringinya ndugete ithano kiria wiritwo nikio kiragarutwo witie okio we ni wirori no anyita we ni kazi uko athigari magioka makimuria ina ithue na ithue ri no tuhonoke akira thigari eni angekorwo kunyitira mundu tuge ni beti ekuyite thimu tika kumuigirira bangi tika kumuigirira bunduki bonoko nyitira mundu mahitia
maria ekite we uri muhonoku na nikio no muthu twina thigari honoku ta muiritu murata wa DCI wetagwo Emma na ni muinjiristi kwanza wow ani ari mission ya guthii kundu na kundu na arika guka priesthood na bad ya foridi na maka worship Ngai muno and they real worshipers na makihujia rigu ni ndaroga getikia Ngai isi no thigari ara maharakishaga mundu guku and now tiria tukwaria na Emma one on one ari ndimukorete station kwao ni mundu very humble na anyo nai my lord bishop ndukiga ni muthigari na thaingi gustungana nake na boy yebingu ndukiga nima complicate mwirwo and this is the reason why uigwa gandu makinegena guku ahujia ni atongu gukira ahunjirio it was spoken earlier before mwathani akiuga inyue muigagirira andu mirigo ira mutangiigirira inyue nyewe ati murutaga mundu kihuti ritho na weri aku ni mugogo umenya mugogo wi ritho no we ndurawona urona karia kangi agithina mbere akiuga ati mukeraga rumuru mukameria ngamira ni uguo kuga atia acha rumuru ni rwagi na gikuyu kiana ku kwanyu muranga wa babata guthira na mukoro wa nyagatha ngari na andu ana hau uguo ke irathe metaga rwagi rumuru na ngocire bible taurire ari wa either kamacaria kairi kwa batogu na kore kwa maina wa jakwe uri bataurithia gikuyu kwa batego kwa maina wa jakwe urorete mioro kwa mheshimiwa Kamotho akirita rumuru riu haha mwathani ugatiriri mukeraga rumuru gukera niwe gukera sinaelewa hiyo neta gucunga utari gicungi ni gukera tukeraga by the way gicungi gukire guteithia mugikuyu gutiga uthina kwa gukera tondu hatari gicungi mundu oraga kihuti ki mai-ini kana gicai-ini ri wemanaga na kioguo ugaita nginya riria kiriro gathi ugatiga etiguo no rageria ndugageita ikira giaku kiingi ndugaite mai maingi kana njuithi kana iria uguo rageria kuinamia wona tagitaroka iria niro rukire gitigiro thutha ugakegira riu ugagatirire mukeraga rumuru urakera nigetha ndukarumerie ukarukera rohere ngirathi yaku niguo ndukarumerie no instead ya rumuru ri ukameria ngamira nikio mutumia tawe mutongu ndangingatwo kanitha no kairitu kahenio ke form 4 kagei hu ni kaingatwo ndegobia kwikira tereti-ini ora ihenya no ni tugwiko gutana ni mituki no mbende ari ithia aya matuthikiriirie nigetha twingire uhoro wigie cult andu aya no endete muno ngimageithia niguo no kihoto na ne ndemageithietie miaka mingi muno ndemageithie tu ona maitu maria gitu tuire tumugeithietie ndare anoga turone ngukugeithia maria na ndare anoga koguo na nyino ngumugeithia my brothers and sisters, mothers and fathers, sons and daughters, Ngai amurathime inyue mwiroreire mutambo wa Githima TV mwijaya itoka cia bururi uyu na muthini wa bururi uyu group ira ethikagiriria university metago he university tuthikagiria muno kana guku Nyeri is it Mount Kenya Mount Kenya na hari Kimathi I think na muthuri toro koragwo thondekete podcast uria wa maina chairman andu acio othe aria muthondekaga nginya group na murahuranaga aria makoragwo mekirite kabel thiini wa channel citu cia mitandao ati thaici YouTube ni yakwira Bishop na Betty me online aria makoragwo kuria kungi gwitagwo FB the mature group of people who aria monaga undu mwega Facebook-ini. I salute you all. Aria makoragwo kuku Instagram, WhatsApp, TikTok. Thank you very much. Ni undu wa gutwenda na gututindika na kurugamana ithuĩ this far.
mwana akoraga ni kuinainio na kufidwo na ni thank you ni tondu uguo mukoretwo murugamite na Githima TV katika hali ya magumu na mazuri. We salute you and we thank you. Ona tukuwa muthe twi hamwe nawe hari undu tuguthoma na mwathani amurathime. Amen. Nigetha tuingire ri ndero ngugeithie mundu toko Pastor Mugendi ahunjagia Githurai. Okay. Na hawaini ndirahirwo ngithica kuri Pastor Mwangiza Kayo na Reverend Muriithi. Niguo. Na mundu gwitwa Wanjiku Agitoka. Andu cio makugithitie muno. Ndingenda gutigwo nacio tondu ngetu kamuhenania twacamani majuri no wageithire Beti njuge ni turathomire maundu matatu mari uraturutire hai no ndikwenda twingire hau ngwenda tuthie na mwerekera wa kwaria maundu makoretwo makihanika no tutanathie ni ungiagweta ni mariku tondu kuri andu mehomugo makwahunjio na ndekindu hara marari mariku urario maundu matatu urauga uhoro wigi kugia na Ngai na kugia na munavi na kugia na muthamaki. Good. Ni ndona ni uranyitire a good student na marari maundu mega time irakundera tutina hota ku expound more no ni tuli na kiriko no tuli coka ho tuthikathikurie riria berega haha ri twaragi uhoro wigi kugathiriria gikeno tukiuga undu wa bata muno muhuro wa riwa ni kuria na kunywa na gukena kuria tu uria uhune kunda kwanja twarikanire ti kuria kunda nginya wira gwe hure guku niguo Beti hure haha ini ihane nyanya ironeka hoka biribiri haha tondu urire piu na wehumba wega uria uigwa wi comfortable na weyende tu kwiyenda tu na ni ngoretwo ngirigiriria mundu gwitwo Bishop Muthee eyende tondu muthuri ucio ni akoretwo enyararite kwa ihinda ngidukude ndikwenda bara nie ine ma ona ndu ingine moy orocio ndiko comment ni akoretwo enyararite Nigwa kigiri ko muthuri wiyende tu theno ndikaragwo muno and that's my slogan theno ndikaragwo muno ni njira muthuri ugu twarukemi twatangike ngoro ni hokete Ngai uda ukemi uda tu itikira ko riu ni urona riu matuko magukura ni arigire irio fiu ndiye kana renda kwihinga kione Ngai you cannot tell you can never gamuna tu drone kamburi buzi no kuri araria uri igana anyway how many hot last week but one I think but one last but one no muthi ndio kwenda twe mwerekero riku umuthi wanjuriti horo wa cult na digirikana kiuri gya kure wa kifuricite nikimako kenene muno ate andu makinya magana matatu ni magukua na njira ina kiriga thirikari itakumenya atongoria a makanitha matakumenya ona andu itura riu matakumenya turari uhoro wigie kwiyenda uhoro wigie kunda na kunywa na gukena no kwena ngi marathi makaingira githaka matarenda maundu macio tukiari uhoro wigie cults ni kuga atia kiu ni kiuria kiega na gucire Ngai ne kundeithia gucokia kiuria kiu na njira njagiriru na nyanda nduku no ni ngwenda gukwira atiriri acio uraigua makiunda ati turari uhoro wa kunda na wari angi marathi makaingira githaka makorari nio marodwo nio marodwo na to acio me githaka Betty I would love to put it to you ati ona angi meguku njari bado no marario no marodwo tondu oguo tukuingirite na mitukimiingire hindira yothe wareherwo witikio kana mundu wothe arenda kugwini ngoro yaku easiest way maheni maria mahuthu muno monekaga na njira religion is deceptive na nigwenda gukwira uhoro wa ma umuthi ici ni indo igiri ngwenda gura wamuranitie religion na Christianity na kingdom of God religion ni odini ona nginya priesthood ni dini ti kwa Ngai ko asa ni dini founded by a man ngwire wendo yo ngihota kuria direct ino founded by ni dini ona ingiita ngegweta haha citongoragio na system itego presbyterian system ni ati ni athuri matongoragia uguo ni kuga no kiama giaikarire thi handu gigithondeka-ini maritwa na gicoke gikipiki initials ni undu wa easier pronunciation no anyita na iria ingi ciambitio ni andu gakundi ciambitio ni mundu individual it is very open
in America nĩ kanitha nyingĩ nini mũno ciĩtagwo rĩtwa rĩa kanitha icigo ciothe ciĩtanagio na mwambĩrĩria TD Jakes Ministries, the Potter's House, John Tabainam Ministries, Morisaruro Wound Evangelism. That's about an individual. Yeah. Gũkũ gwitũ nĩkuo tũtarĩ twakinya hau no niĩ nĩ ndarĩ nayo Gabriel Oguo. JJ Ministries. I started with Family Destiny. Okay. And then I had JJ Ministries for All Nations. No, JJ Ministries for all nations. For all nations. Na Gabriel Ministry for All Nations. Gekora na limitation. Nation ile dathire ya mbere ni Dadora. The other nation ni yari Kayore. The other nation ni Kiambu Town. Gekora na ni neta dina mutu mweka. Kegwe turugano kire no hende yo ginya ngari ndire no ndina JJ Ministries for All Nations. Okay, riu ri ona muthe ndrogia badge ciayo na ginya letterheads na everything. Okay, ngiandikira thungu marua mari ndihinde mwetwe nation thiete nation itagwo Bahati. That nation you know I'm for all nations. Yeah, you're for all nations. The nation itagwo Bahati ri history ri gitungana na thungu kanitha to Friends Church. Okay, tukimenyana no mwe akiheka pamphlet kao twatigana after wiki ngiuga nigetha nduike for all nations ri reke nyandikire andũ aya marũa ndimorie kana no tũhote gũkuana nao kana kũrũndũ tondũ niĩ ndĩ Africa o meja me mũrĩmo wa iria kana kũrũndũ tũngĩnyitana. I do what they do here nao meke ũrĩa ingĩka kũu tondũ ndarora maũndũ ndonire twahanania evangelism na wĩtĩkia atĩ we believe in maũndũ matatũ gwĩtĩkia Ngai kuhonoka na kubatithio. Just three things. Gana ni undu muhuthu muno. Maya mangi mothe ni kurituhirio. Anga wikire ngwe hana ate anga wohoke otinio ha. Anga gutugucuhe okuro igego rimwe iri ngiona maundu macio ndihota. Wahekire bakia rangi muna gekia blue kia yellow mutharaba kuwe no tengere na bara huhe kitara moguo hure kingi uthiete. You know all these are religions. Okay, Gora aya kurigana mutaratara wa dini yakwa ri na yao ri nisirahocana ngimandikira marua mari manene mega muno. Okay, na ngitura thiaga posta njithigireire ni mekunjira na thutha twa mweri na nuthu ngikora irua rina bahasha nene muno ngimenya kweli ni ndagia na andu twanyitana riu now I'm international. Umeomoka kuhingura page ya mbere magite hello James, we appreciate the good work you are doing in Kenya. Okay, ngiona ni ani Ngai ngingikuruka makejira even when our colleagues met you in Kenya they brought a good testimony about you. You are just a wonderful man. Okay, keep up the fire burning. Okana imenda para kila vile ngeke kiuga kuringana na ihoya rĩa kutwenyitanire nawe ri tutingihota thaici tututire na muoroto ona uriku wa kugia na anything ya kunyitana partnership na any African and in Africa. Meanwhile, be assured of our friendship. Marwa makinyete hau. Okay, The meanwhile, be assured of our friendship. Girigo, what friendship for what? I don't want that. JJ Ministries International. All nations. Yahurukeire hau. Ndarikio kuthama marwa mau. I felt so discouraged. Ndamaiga the diekire uguo ringi. Then I went on with Family Destiny. Now that Jericho Diroka Kenya, Gikaga seminars, families all over. They get to Kenya Neo Nations. Okay. Then the door of nations opened up later. Now, I was telling you, Ogithiroka the no tone de media theater, kudu koige dini kana ministry, nisia ado. Na ni hoigeda kuhogodora karurigi. Dini yothe ogathie, okamenya etagwo dini. Na ya bereirio ni mundu kana ado. Not God. Okay. Onaremokaga priesthood. Don't mistake to think ati ni Ngai wakite kou kana ni Ngai ukoragwo kuo. Acha kiria gikoragwo kia Ngai kuo is only the message and a messenger. Message and a messenger. Ndumiriri na mutumu. Ndumiriri na uria utumirwo nayo. Okay. Icio ciere tu ni ugaciona. Mundu ngekukiriria hau ri akwire Ngai wathi na hau thutha ni ugukora miri mutheru aikaire kiundu uguo ukamenya we uyu mundu mukigu na we mundu waingirio boxi na nduri mukigu uyu ni akuona we mukigu na uguo kana herego you are taking me for
a fool. Okay. Yeah, mundu cio na korona na betiri mukegu. Let me tell you something. Hekido githomithia psychology re. Sometimes when we are teaching about serial killing, na nitudaria maundu mau guku. Tone part of this by the way. Andu aria matuikaga serial killer kana rapist. Aigia matire violence. Tonde kuhuthira mucinga igwike. Tondu kiratha guku papa. Ni guku kiguika tauni. My estate ni kuma mururumo wa Michigan. Na one way or the other the DCI or the nyumba kumi may interject. Nikio roria te maandu makuaga te gute kumenyaka. Hau niho ndenda gukuonia nigetha urie kiuria kingi. I want you to put me on questions. Don't let me flow or gutari crusade. Okay. You having to interject and ask any question. Sawa. Okay. So ndi hari kindu gitagwo riri. IVT. IVT re newe o identifiagwo ni andu aria metagwo serial killer kana rapist. Na IVT ni identifiagwo ni muhunjia mukora. IVT ni identifiagwo ni mwendia wa mugunda mukora. IVT ni identificaga ni mwendia wa ngari muito. IVT ni identifiagwo ni mundu wendagia thukuma. IVT ni kuga ati? IVT ni kuga ideal victim type. Okay. Na shokera hau ringi. Ideal victim type. Ni nadukerume rurimi. Okay. Ideal victim type. Yeah. No ririkanaga kiugo kiu IVT. Ideal victim type. Okay. Ni kuga atiriri mwendia wa nguo haria marigitiri na nio endagia shati haha hatheri tu guku kungi hatiri na ndanagura guku kungi guothe hatiri muthiri togo Waikego cio imeri tone arutite na bathi hagu macako arahe ya rugano uria rwanathie ndamwire ni njiro site te waranjira uria hajagia kuma wanu nginya kinye ni urigura na uria uhingicagwo. However and you may be shati no karatu da korera otiri go ko gipatia the hatire no ne dumete kwa muhinde no gukuthi ni cotton. Rĩo rĩhingũra gũkoroka na macuka ona no ũgũre na mamu wanyu cuka no ũtũmĩre wa nduki cuka athiĩ ahingũra nginya one ta wakũrũkire kana thimũ kana ona nginya ta wĩ mũrogi kana thimũ he njamba ndata yakwa mũka endeirie thimũ thĩiniĩ nĩ ainainaga kũhingũra twakorire pancake nyũmũ gĩcunjĩ kĩa pancake kĩũmũ na kĩarĩ kĩruge tene kwa ihinda. Andũ acio mekaga ũguo rĩ. They don't do this to anybody. They have the mind ya kurora na beti gucene gugutonyia handu tugutwara na furo wega fiu. Andu aria maiyaga town pickpockets ri they don't pick from anyone. Ni moe atori a town wanaujua huyu ni mjanja na nimekumenya tondu oroshini wana bathie kiuma na miru watajua aje ege gohe ohoro. Okay. Wana bathie kiuma na miru wana bathi umite na Ndoreti wana bathi umite na Mobatha oroshini Nairobi ni kuingiraga irimo 900 900 fools. Okay. Na tikokega gwako riko ni guthoma ni hawajui mji hawajui mji muthira wa mundu mweru Nairobi ni ugukwira mihingira-ini miguthirwo-ini aguthagwo nginya akabiririka na aguthirwo kiande haha akabiririka meri na Nairobi mitibiririkaga. Okay. Wasi kiria na kio kuhitha oguo ni arona already ni onania ena something valuable guthia ona building ya karugama nginya ukana ni angethie to ni aria meona ibuku-ini oguo ona muka wa Hilton kagagera na kwihitha hitho to na to kugwa riu andu acio mamenyagirwo hanene muno ni atunyani na ithi na akamenyeka ndaramenya uria areka mukirira wa bara. Okay. Na nikionaga mami ona mayoni mathandoroka thi ni okite duka-ini akaheo ni seneta 3,000 ainuke gicagi-ini na gekiro shopping thutha ndaikagire tukona acoka ndari kibeti 3 ni ciathie tondu mutumia aragithio kahora na nigo chama gukira bara anake na moka matorana nake kibeti giate mona kanyui na ndaigwe na murigo warutwo we ariona kibeti giake no mutumia tawe they can't dare ugikira bara uguo no kimuvu na menya hii ni jeuri one ukutha one kuhura no ikanye tondu nyonaga magithi kuhuti inywe riu mwe Nairobi kirato speed ya kuruta kirato na gukanya ikoroga hana tari ya gukoku na kuratha. So
ideal victim type manoticeagwo na your attitude. Okay. The reception. The reception. Don't be very much happy when your reception is so clear. Okay. Tarugo gwagithima TV ngarira mutambo we clear mukenete muno. Todo the signal is clear. Mwana wa live yaku tiga gukena when it's very clear. Rimwe giaga na nganja. Dinanyita wega. Ireke desire tujiatia. Idagitari usia jira atia. Even from doctors ona gwe dagitari no kore dim victim time. Todo dagitari wa mukora we na kafimbe haha. Kawiboka wa kona ari kanena koroga gwamu. It's true. Ona koroga. Ona ka koroga kare araka hare gizima no kareke. Oyo thimo ahurira budi. Yemu. Morugite muthango igana atia. Kerorori igire neki. Kero ina wina fote oitiro igire. Ethimiti. Cia ngirithate uguo ngiwe na igana no mukoroge hau nginya cuma akaiga thi akura Betty uria ndona haha ni guthinjwo hantu guthiatha deposit kuigirira green 90 twarikia guthinja urute 40 hatiuma gitumi gia guthinjwo no urio hana ideal victim. You are an ideal victim on the way you presented yourself. Muitoyo murigitani no wonire ici ni cikwiria IVT. Where? Never walk an IVT. Okay. IVT ni adore mera ini clear every minute. Raini netheru. So when I'm telling you take it assist. Ono godira kwira isi think twice. Ono godira kwira we mwene. Don't take it as whole truth. So life is scandal. Life is scandalous. Whole life more than a scandal. Nothing like life. Nothing truthful in life. Yeah. Truthful. Yeah, if there is anything truthful, it will be permanent. It would be permanent. Tia kulitohia githomo. Amenye na ide wa CSC. No, you did the independent thinker. Maudu maria mekuo mothe, there's nothing truthful. If they were truthful, they would be permanent. The reason why they are not permanent ni todo matiari ho ni kuigwo maigirwo ni kupangwo mapangirwo urugo president Ruto kiuka ikitu ni kupanga tu ni kupanga haiko tutaipanga ona nirugire muthenya ungi mambo ya cia boda boda ni biashara lakini siasa hiyo mimi najua maudu mau ni kupangwo mapangagwo iwe kana nyuo mukirithiraria ni nyue na muriithi ni maira mangi ndatigire ndathie ngurite ndigire mwangica kayo njigwa hapo kiuga atiriri ati uthakano wa toho beauty is deceitive and uthakano wa toho na ngoga ni cia kuhenania no thaka no atoho what does that mean? Riwe uguo we muthaka gucoke kwirwa ati uthakano ngoga ni ya kuhenania ngoga no menya ni ndu kuga Betty ni mutumia mwega auna ndari ngoro ile gwikirirwo ni kimore tu ni kimore ndari uyu wa maundu nya kenyoro ni one riu icio ni ngoga tugacoka tugoka na ni muthaka ati maundu mau meri ngoga ni maheni na guothaka ni tuhu. Charm is deceptive and beauty is vain. Nikenda kwa hatiri kido na kimugirwa manakio wego asere life is scandal. So when you are trading on a slippery road, you must be very careful. Rido ra walk kana ratembea kabara gatenderu. Niginyo gicenjia mukinyire. Ugathaikere na umie tumikiha tutu twa mithirimu to ni tuo bureki. Riu thioi ugeretie. Na taru we na tinagwa guteithirio kiuma muranga tene. Ni ugire mu muguku. Todo guikurukana gikabu kiyuru macani haha ikahwa ukuite kahwa kayuru wambatite umenye guikurukana ni kuru umenye kuragwo hinganire break na freno cieri hamwe break ugu ne todo break ya ngai haha na nyameno itagwo gurutia ya jikariro ni uri kuhinga pio gari higira atubio vya murangania thaka ni athaka na mehinya muno to kuhinganeria bureki ndwendie kana ni freno ni freno Betty ni rekoragwo rori ni kabaga hendo na guceti hairaga babure ni bureki ikora hingete engine riera
na goko guru kwa ndereba kwe breki iguru yani era support nginya na bure no itoru ni haha uguo ere wana bure no na breki atu hikita ciothe nginya no kinya haria miao ine ni horera kira nginya thechu riu maundu macio mothe ri tucoke haha ni matuhu ha IVT no IVT maundu macio mothe kira gatuma ngwire oguo ri ati maundu macio mothe ni matuhu ngenda haha IVT gukuonithia riria andu marikirie kumenya ati our life ni kindu temporary na system iria Ngai aiga thi mubi wa thi we mwene Ngai tiga ndini Ngai we mwene aiga system imwe tu na muria gioka akimekira hinya ati sharia yo thamaki wa Ngai mbere mamange mamume thutha hau ni ho thina wambiriirie haria hangi ni hari ithe ugire riu ciarai muihurie thi ndio mwatigirwo uthi mwifange mundu wa mbere gutuika IVT ari afiri okay immediately hedi ona matuko matene mathutha ni aherwo riu sharitha makua Ngai mbere mamange mamukinyire then ni ndamuhe uhoti wothe I give you all the power all means all minus nothing mwike maundu mothe hau ri hakigia na andu manda gutaukwo deeper one kuga atia okay Peter nikiwikaga nyendagia thamaki ugatwara ku ngenderia andu wihurusira distributor wendagiria andu magakuneki besha uguo bia ikora na thamaki kana na andu Beti ndugetige kundiganiria tuthie kandigane bia ikoragwo na andu ngetwanjie vita niwe vita ugetika nikiwikaga nyendagia thamaki wanyita twaraga ku the distributor nyendagiria andu utwaragira andu ukamane ngamane nao magakuneki makane shekeri uguo bia ikoragwo na thamaki kana na andu bia ikoragwo na andu munene giki uguo numerera ngutue mutegi wa andu direct tanio makire na bia ona kakavaguo andu matiri ndakori tuthomage Biblia the logical way atitigane ciugoyo onumirire ni njira ya kuhihio muno ciugo ni cio wendagio kona bia igicitige no gunia gutega andu wonaga bia directly yeah from the people okay now this is a very genuine cost no gatagataine gaka ri na hedira ijiri mithingi yayo yajia kwenjwo na gwikirwo ri hakagia kindu gitagwo dini as a platform dini is a platform ya gukinyia mau mwathani aririe na gukinyia mau Ngai endaga agacoka na yakro dini thondeketwo ni mundu kana ni mundu ri akarehe voice yake na mundu ra understand kiugo giki nigetha ere andu kwaminago haha haugago na nikirire ndu Israeli ati ningatua Musa my mouthpiece ningamutua kanua gakwa koguo nigetha moneke ri Ngai akiuga ni kuri nyumba yake tore maritie na Daudi ni agakirwo nyumba na ngĩukege ko ni Sulaimani mundu gwitwo Sulaimani akimwakira hekaru mundu gwitwo Musa akimwakira hama ya gitungano na Nuhu agaka thabina God is a builder tondu Ngai no nginya ngiakirwo hari aroneka nwanyita riu agĩuka guku kanitha-ini kana dini-ini twitemete dini-ini tondu Church of Christ ikoragwo thiini we not discuss churches like to discuss religion dini na udini wakinya ku dini-ini na udini-ini ri Christ agatindikwo kando church igatindikwo kando kanitha gatindikwo kando dini igatigwo na ria matigwo dini-ini church ejari ni IVT you'll be safe only when the church is in the religion. I don't know whether you are getting me. You will be safe when the church will be in the religion. If the church is present in the religion, you are safe. But if riria kanitha tuga ni kanitha wa Kristo uria augire atiriri ndingihota gutura
nyumba ciakitwo na moko ma andu no ndure ngoro-ini cia andu. So the church of Christ is in the heart. You are the church. Jesus is in you according to your faith. Na haria tutunganaga ri ni dini is a fellowship of churches. Ni makanitha haria matunganaga. That place is safe when those who are there have the church in them. Wow. But if you come there, utari na church in you, then you are doomed for misfortune. It's true. If the church is in absence. Tondu rikiri ogwikirwo ho ni kindu toy, kindu takamenya na kindu tari waigua na kindu kerira. Nigetha ndugekirwo kindu kerira ri. What are we supposed to do? What are you supposed to do? Understand these things I'm teaching you. Okay. Unveil. Tigwekirwo kindu. Menya. Kerira. Identify we mwenye kuri oguthiaga. Identify nikio kwendaga. Before you get to the shop. Ndakiri ogwe. Okay. Ngithie ndare na gakari gakwa kari ka Peugeot 305 na niko kari gakari gakwa ka mbere na ni kari na uingi wa matuko uingi wa matuko no ni ndakinyire handu ngigua ta mundurume ni ngwenda ngari na ni ngigereire bara nyingi ngegura gakari kau ni kanyaririre mwana witu tondu ndathiaga na nguo ithatu ngithi handu nigetha ya muico niyo ndicenjia ni makoma maria ngukorwo ngomete rungu na oiro rugi kinya hara guthia kuhunjia akorwo ni ta haria muthumu njikire o ya muico na ndeinuka the same muthenya mugice uthi kugurira gakari kawindo undu ndakinya nyama kimari haria kianda uikurukire Sagret ri he andu akorwo ta he kioro unigetha ukinye Kirinyaga road ugikuruka umite Sagret uguo handu he kioro ngithi nduka ri hauria muhindi ni korora uguo ri na tension ma ginya guthukirwo ni ngari na ni engine atire ndakuohwo ngikorwo de IVT mundu mwakindora uguo ti hau mena mari no ra wari thiini akimwika uguo ucio agiuka wonirio ni agiuka kigucia njanduka kinjira tiriri ni ndamenya ni indo rendai na nduka ino no kuturutaga wira ni ndutaga na aria no ndutaga ndeja turi customer citu we akorwo ndukwenda kwenderia igoro indo guku thiini iri ithu ni tuingiraga tukabangana na aya ukarutira murigo waku na mbia njaga nginyone ki urenda ngimone karatathi kandikitwo bill ya 12,000 akinjiri ci ciothe kanja rehe 9,000 ngimone 9,000 no rehe karatathi kau kinjira ngoingira uguo na weri tarora gacocoro gaka ni no hare hana ta he call box uikare rorete hau uikare maitho maku hau kwani kwa mjanjes ni eti mujanjes wana ingi watuika IVT aira shawe we ndako horo akwa wa gutire mundu tangituika ona kingai ona we any time tondu wajanjezi aya ri ni mongagirira degrees ya every other time na we ndurongerera so betire unie ngeikara akingira nduka na ngithina kingira nduka iyo ngicoka ngikirora haria njirirwo ndore ngirora ndaka 10 ri ngimuona acomoka nena kapa bag akinjika koguo ndingiagitengerire gukiwa kwota muthuri ngikuruka kahora tondu anjika uguo na acoka na hau riu nigetha ngithii nigetha muhiri ndakone murigo wakwa ngionorerio ndiamukorire na ndire ndamuona na maya ona umuthi kare you were so desperate man riu we 12,000 tigire ithatu ri ewe kaithabu iri na ngari igwithi kihona indo ndona ciothe cia guthi kwa hygiene ndina ithatu itatu maguta makwi ma mweri ma makanika itakire ndathi kwiohera ngiri ithatu nilipe ya makanika Johnny donire ngai in the absence yakwa gagwitikira atiriri mundu uyu ajira tu meja ne kuingira kuiya kiu niko kiukira ndoririe ne kuingira iye muhindi ndeherwo indo cia kuiya hau niho ndatonyeire mutaro tondu kora hakiri ciakwa the church in me koni ajirire don't get into this religion tondu icio menaguo hau ni religion they have a religion there already mena dini ye hau ya gutunyana the church in me they hotire kora assist that religion otherwise I could not have joined no wonder nikiora igwe itonga nicio irakwira na gukuira uburio mundu akendia nyumba yake nene kuri no mundu akacina maratathi agacina degrees yake can you imagine that hau ni hoto ni to gukoho ikuona niki okay riu nikio ndakwira wone nginya akirathi ta giakwa that about 16-17 years ago
IVT ndari IVT ni practically ne twiragwo hindi mwe tugithomana gakugana personal exposure hari client waku na client waku aniwe so I'm giving you my personal exposure nigetha go strengthen your muscle ati ona wendu getigire kunyumburira maku nikio tombaga na kukumburira maito tuhingure gate keep going nigetha na ukiatia kwaria maku ndukora we shy ma andu acio korwo ni ndamenyire mena ni ajira turutaga indo guku hakiri cikone cia ngitirie then me as a believer ndiagire kurutiro indo ndehero na njira ya magendo haria mahotire koni corrupt through the decision ya dini yori deception ya ori it took my money. I was left without my money. So we have very many people mara profess faith ya Jesus Christ nero kana ni agacoka ntugathima twini no he dini ye haha ira mu controlera ginya bia ciake ira mu controlera ginya wira wake ira mu controlera ginya hakiri ciake ira mu controlera ginya family yake. That is the definition. Okay. Christianity is not a religion. Oh, Christo. And Christianity is just a religion. Okay. It is a religion. Ni odini. Yeah. But what God promised us, odini ni riri, ni ta gari. No ginyo igire gari, nigetha kinye thika. Na hari uko kuigira githika, nigetha kinye Nairobi. Oni ithu tuma ha ithu tutingithi na gari emwe. So religion is a vehicle that takes us to understanding God more or going near God. Okay. But Christianity is a dominion. Christianity is a dominion. Okay. What religion do, it keeps on postponing the dominion. English is becoming too much. English is becoming too much. Aya. Ugaterere. Maundu mau menye no warehie guku. Tutiragia githungu mbere. Ugaterere o Cristiano ne tangari. Otore tukuagwo ne ngari gagutwara po hari urenda guthi religion dini ne ondauga ne ngari okay we MCK dini ya ICK aria mekuwe me ngari ya kumatwara kwi ngai kumenya Kristo makiria akorino me ngari itagwo guo ya kumatwara kumumenya Kristo makiria aria angi mena nguo cia marangi me ngari ya kumatwara kumakinya kuri Kristo makiria. But that is not dominion that the Christ mentioned about. Todo atigira to he dominion ni mugatha ni ati ni mugatha nginya tungauru na ni mugakinyagiriria ndwira na ni ukera kirima kiria kamu gikamu wenda ukira thonga githonge ni mukaruga magiria mukaringa no na that's the dominion ati ni mugatha nyamu iria ciombokaga na iria sikurumaga onene sikurogo rugura mai. That's the dominion. But when we come now to religion egitugarurira riu hane ho culture guka kuingirira ati ekeja ku postpone guterereria haha twiritwo ati ni ugatha thi ntongauro na nyoka egiuka ati tugatha twakinya. We postponed the dominion. Okay. Niwe murakarupio, but the gospel I can give you ni ati ni ugakena wakinya matuini. Mugitada kina mukomagira na muthuri waku kiraina ina neta salvage gikokokokoko na mutingihota gwika magongona manyu na thayo no mubire muhugiririe ciana ndawa ya toro niguo todo ginya nigitada kiratuma neiba aguthago thi uguo to nikiraguthago akigethi munene kwa neiba ku nena mwana munini ata ugerie ndecienda ki ndawa ya toro icure ni ciatora na neiba to mwana ona kiande kihutite kwa rimba ona kiri gomba uguo gigicoka ito nita ziara uria kirathie riu no rigwa neiba uga you people mind the other na hende umirerire mwenaguo ni ati mwaro ithe itu ni tugakoma wega twakinya iguru. So our promise our dominion is postponed. In the postponement of the dominion no anyita kiriro gikiwena kimorithe itu pole sana matuine ni ugakena erororo raigwa duguni hakuna matata hakuna mateso huko na toigerio mentality yet the kingdom iria ugire damutigira all the dominion
And now we have taken the same dominion, pushed it so far away. So here, there is vacuum. And nature abhors vacuum. Okay. Nature ndiri yetekira. Ongenda kuigua na nindakurite hindi gukorwo no kuririkana. Kira gitumaga kuge muripuko wa bomu. Ni tondu bomu kiria ikaga ka gadget ta gaka. Gaturika. Kahuraga riera. Bomu ndikona bara na kindu kingi. Itindikaga orera. No hati vacuum hayurerera. Ya gutha mahinya mau enamo. Tigaru maido mana matihagia andu ma fragmentation macio na maido maciaku amutate and all over na miaki kiria yamba gutindika riera ni riera uguo ingikoro hinya wayo ni kindu ta 800 TNG ni gutindika riera kuma haha turi itindike ginya roisabu na mona ungi itindike ginya mbere ya roiru ta hare hanibs na todo vacuum abhors space diedete space haria odo cio urithirira wa hinya uria wayo space no he no ginya eheri tondu riera ritindaga vacuum gutiri vacuum handu riera ini nigucoka ricoka kana hihinya ni trathividi rigicoka ri haria rigũthanagira ri power of destruction nyomba igwagira hau ngari igwagira hau indo mekagira soma soti hau agikuo kionekaga ugu niguo riu gwenia rino haria wokira na ninjue ni wathoma uria bomu ikaga niguo no alikia kumenya hau na danger serious cio thonaga ginya maska scripts magiukathi ni riria turera reherio uria coka recoka gucokio hangi tondu muthomi mugi niguo epicenter ya githingithia ingikorwo iria-ini ni uragaga andu aingi gukira andu aria methe nyumu tondu ni mai mahingukaga epicenter ni haria githingithia kiambiriria yatuka uguo ni mutaro watukaga thiini wa iria kuringana movement iria tothomithitio na kuu tene mahiga maria matiraga iria no ku thiini mehanirira hagatuka mwatuka ringi wa fiti 1000 na wina wari wa fiti 30 mai maya me iguru mothe makaiyura hau na tondu kuria muna movement na kwena currency mai maria magacoka mahiga mwatuka uria pa magasaji na iguru fiti ta 1000 na makambia movement koguo no makurere iria ria Naivasha na speed ta ya 1000 na magana meri ma kindu marorete Nairobi uguo ni kuga daikeo dekoguo kungikikoguo within the next 1 hour 20 minutes ha he ukoro kwi demu ithomo kire na kiu no anyita pesa rauga ni akurio ni mutwe riu ri reke ngwira kindu kia mbere nigetha onyite okay cult ni ki cult ne mumirano kana mfumo wa andu meho very obscured in scriptures line between sect occult na cult nego dishita tu dakora sect occult na cult na religion no uremone kwa murania utari mundu mugi na nikyo gobirie no horo wako kwira be careful not to be IVT IVT ni ideal victim type ati muduro neoneka ni victim ona gukorwo gwe ndamenya in meshika imenda ona iretu no gwo makoma hano na rira twahitaga ri mwagithi handu karora iretu ni ugwo 5 10 ukauga uyu ni IVT uyu ni IVT uyu ni kurumana uyu gwo hana no murume uno athie kere nyina uyu ni sawa na hii mambo imenda kuri andu already in different categories in different approaches ni IVT riu tuka haha ri hari cult ni ndirenda gukudefinira cult gwe cult occult na sect ijo ni thatu na kuri religion religion ni like the way we had the mungeke sect ni tugo kona hau religion ni ri ni ri mwari wa nyina wa mahatha tondu religion na mwari wa nyina ucio ngiri nio maciaraga ario aya atatu kana juge religion ni ri muthuri ungi wayo aria maciaraga cult na occult na sect riu tugutwarana wega muno na niguhaya ngai rurimi rwakwa rwa gethibidi niguo na rwa githungu kingi kindu kia mbere ri ni tradition na religion
Okay. Icio ni indo igiri cia kuma tene agu na agu. Na tradition unduire Cristiano na religion. Todo kuma agu na agu unduire ni wambiriirie o riria Ngai wambiriirie. Todo riria Ngai arehire mundu thi ni ario anjirie gutura. Koguo ugutura ukianjia. Waikaranga ugituika unduire. Tondu gutura kombanagiria na gutinda. Ni ndatinda ira ndi wiki guku ndi na mweri riu ndi miaka na guku nduraga guku. Nona koguo Ngai ambiriria na magituka nduire. No anyita makigia na unduire. Unduire ri ugiuka ugiciara kindu gitagwo culture. Okay. Tradition yao ri ni culture ni kuri culture thini wa unduire wao. Ni mari kamutugota kohiki ni mari kamutugota kairua ni cikuinirwo ni cinagirwo ikirigio ruwe cikuruira ruwe gutire ndagitari. You see? You know na kuri ndiragutwara gucira gutigukurituhira muno riu kuzoru turathie wega ni uretirie ni kwambia kiriria wembe mpe ni ndirari na maundu maya ngirite na ndurura ngirio ni mutwe. No anyita. So tradition ire no iciare culture. Niki kidakwira religion ire no iciare culture. Christianity is a command. It's a dominion. Okay. Na dominion ye no ri egetha kuona yo no itu religion. Tondu mihango ire koretwo ho kuma tene is to make a Christianity be a religion. Okay. Of which is a dominion. Is a Christianity is a dominion. Is a rule. Tondu madiko na maugite te naria magatoria magatuika athamaki hamwe na Kristo. So this is about dominion. Tiko kugairwo migunda. Asha. Adwara to hegairagirwo migunda ni Kanani na kuria kungi. Haha hangi hatire no kugairwo migunda ni tradition ya mwana na ithe. Kumuhe mugunda. No na riria turendia migunda ni twiraga andu kirikaniro kia Ngai akirira ciana ciake ni mugunda. Koguo na mundu wina ithe tha ici ni wega kuria baba ngaka. It is normal. No hakinya ni hori ni wigie Christianity na witikio au Cristiano is a matter of dominion. Na watiki dominion ni kuga atiriri ndira postpone kindu ati ngatuika mwega ndi kuria. Asha, I have the dominion to command kiria githi kiria kiumbukaga kiria kirugura mai ona kiria giguthia kirugame. Ndina dominion iguru ria mirimu, ndina dominion iguru ria poverty, ndina dominion iguru ria gutunywo kindu giakwa, ndina dominion iguru ria gwita according to the scriptures. Ati darugama na scripture Isaiah chapter 60 verse 40 ati na ne ciana ciaria mathuire ciana ciaria maguthuire ni igoka kuri ikaina magirira na nicio igagwakira aria maciana ciaria makunyerarire nicio igaga. That is dominion. Verse 14 ati na ni ukonga nyondo cia athamaki. Yukanyita muthamaki uguo ukonga nginya ukagea ngato guku ongete sululu Naruto. They type karego kyoga guku. It mean you suck from their pocket, from their account. They will release gods to you. They will appreciate you. The favor will be upon you. Tamairo tu weta go the editor. Editor da kare mirara moyona niyo. Madiko maugaga adore of the mari homake mo favor. Agitikirika hari othe. The dominion that is in you will command every mind of a viewer, every mind of judge who you are able to dominate the minds now. That's the dominion. But Christianity now, it should be continuous. Wow. I think he was in a cult. Is it called occult? Difference.
cult ri nigetha ngohonokia hono tutire ndagika nyingi ri ngohe ciothe ithatu tukirie turi ndagika 20 by the way, then we will come and get deeper. No so far ni thomete etiguo si umesoma kitu kabisa. Cult ri ifomagwo ni andu mathomete kirikaniro muno. Okay. Holding Bible from the right side and another one in the left side. So when they stand before you, they have Bible almost they are empowered here. They are empowered. They know what they are saying. They obscure scriptures for their own gain. Negeda mehune cult. Okay. Kogo ne mo ai ma de ko vio. No makogomia. Makamogomia. Negeda megune. Negeda megune o enyewe. Mehukwagie kindu. Mehukwagie kindu. Na kiria kinene gitumaga mawini andu aingi ni tondu they claim to have solutions for every problem you are having. Gitahi unugo gitaura. Omugaga mena anja ya mathina mothe maria mwinamo. Ungikenda kumenya ino ni cult. Nilio gakora mundu wauga niareka maundu mothe. Andu ni merigite kuma ha magathie odiodo kwa babu. Ati nundu wa kirathi uguo ka dawa na waringaga kirathi kau kahona mirimo 800 ma 794.048. Gugithio na ngari gukirema nduthi cigethie marori ni cult kaneo cult. That's a cult. Okay. Magethie ginya na ndege tondu ni mundu mwitikia ginya ni pastor. He's calling himself a pastor. Na niauga ena solution. No solution ni ore ni ame base even with the Bible. Na niauga gaya jerire daririo ni gai gionio muti. This and he made money. Good money. Todo mandiko maria thomaga thomaga scriptures ri. Ni iria tu shiramu fefa. Na gutire mundu utari Bible ino orona. Gutire mundu utari kamuhari kamufefaga. Ukoru ageka oru ona ageka uru. Taru ngithio huju horo wa Esther. Ati Esther athuri makiuga ateo. Mutumio ge Jesus pachitia teo Esther hikio ni wakinya uge atiriri guko ni kuredo mego teo na ngema hikio wanaga masingo matha marite igoro na mare do women make it oguo otienda ukuona na God wife baka kamutha makio cio ni mundu hana ati ese mundu agire tumia gitio kwaje ko tumia ona ndaga gwika oguo ona no tumene une atumia fito magwaga oguo guko ni kuri andu marari preso wana tumemeka ni ugutumitwo Yokuiretu na waya masingo Tormara en matira geteraya mekwa my God is preach it Rudiapo so the Bible ni balanced ri hetaga mundu urenda gweka kaundu piki kau taru ngenda twambie kanitha na ka shikeri ni twambie ka divorce tukupiki ohaha ahesirusu agite mutumia na efsake hikio nona thaisi Goria na maundu maya matainithagio vacuum ri kwina vacuum kwina thina wa arume kuhikania matiraigana kwina thina wa arume kuhota ko run families kwina thina wa iritu meno kinyiriru oigiririku wa gutuika muka wa mundu kwina thina wa mucii mici mingi ndiraiguano riu tha icio ngiumira na kanitha kararia uhoro wa te mutumia ucio no hikio ndakwira umuthi muri cigana on the 1st of July by March by 13th April to corona follower makiria magiri magana matano home and away. They just build on this. Maga shoka matiko meigiroro uguo neginya mathiruke Bible ino mamethere backup number 2 reke ngomakie tondu ndui wewe shiragia na ibuku riri turi andike horo wa life kwi mabuku mangi makiria ya milioni 10 mandikito above the same life with the same formula the same format of a Bible. Okay. Taru ngithoma tiga Quran uthithome stories za Muhammad
huyu Nabii Muhammad ameongea mambo mengi zaidi kuliko yale kwa ndio matabu matakatifu. Matabu matakatifu. Wewe matabu matakatifu soma yote. Okay. Soma Qur'ani, soma Biblia yote ni matabu matakatifu. Kando na matabu matakatifu. Kuna matabu zingine. Kuna matabu zingine. Okay. Ikisita kwa deuterocanonical, ikisita kwa isema ndo maige mmono. Deuterocanonical yokaga na Bishop Warokemi. Siraki. Na ikisita kwa Bible dictionary, ikisita kwa illustrator, ina maundu maigi utakaigwa we. Na maundu magi tucokaga kumenya twathoma muno ati ugakora ati ginya Sara ora tutambura kwa Ibrahimu agiokago kwenda kwa murume ni orite ati ginya Adamu na mutumia ongi etagwo akihikire mutumia ongi ucio wetagwo Ketura gwicine na ndarora ngona tare Isaka aikuruka kuma kirima-ini Ketura wa Ibrahimu Adamu Adamu njiguana na mutumia ongi ndire ndahota guthoma no ni njiguaga guo ndire ndakinyira ibuku riu but those books are there. Those books are there. Kogo either a Christian not because we don't know any other book. Ugetongana na mujeuri owe mafuku maria mage niego kuogomia so isire to nego kwira akinyirite taito yaku na niego kwira Ibrahimu Sara ora no rire ati ni dunia igua Ibrahimu ne kwenda akakuragira mwana kirima-ini na makiura na mwana na hindi ya guthikwo gwa Sara ndathikirwo kwa Ibrahimu nigo tumanirwo ni ari nyina na Sara kiro riu mukaguo ni ahurukite o giikuruke oke othike mukaguo they were not living together. Riu getikina how haiki you can advocate for divorce and it become a cult and it become a following. It will become a church as very many people will call it. Tondu ni mesha begitiro gukura na church, cult, occult and sect. Na tradition on the top. They don't know how to differentiate. Kogo ando ingi moyo hado hothe hari ando ingi ni mathiko. Mona ke mumu kia ando hau he mathiko. Mona ke mumu ke ngino ni kihurujukanu iyo ni thoko. Na matiwire ingi ni mundu gocaragio ono. So there are people who they are quick to judge. Kogo ri before ando ito mathiete kuga ati ino ni cult. Ino ni ki no wagire gwetha miaka mingi muno. Kuma imwe cebagio 19 in the 18th century. Okay, we can vouch 1855 AD. And within miaka igana rimwe wena arumiriri milioni 500 na ni cult. Ndiki kogwetera nyingi tutari radio-ini ndikwenda haro na andu. Kiuria giakwa ni kimwe nigo tukirikiriria kwina makanitha maingi muno na o muthenya andira ndira makanitha no wega andu manyite wega no o muthenya churches are being opened. Unfortunately adwaitu matirahota ku differentiate dini no nenoli nire kunjega nire kwira hunjo Kristo ongiuga andu mamba maihuria makanitha maria meku matige kuhingurwo mangire kana mathira mbere kuhingurwo na andu magwika atia nigetha kumenya priesthood na all nations na Betiwa Masharia Ministries na JJ which is which no mareme ni ndo kindu gitagwo ogwambiriiri haria mbere ati maundu mane personal interest. They are not government institutions ati no you get ucio ni twani na boarding shairetu maritukanaga na boys and it will be no ru digiuga rucio ati gachirika kwothe rucio ngamaitirira idi to matio iku no mukugukire na registration ya government ugotire registration ya government registered at one point no shinyitane ciothe issue imwe ni no na ogwede sink deep in your heart. The foundation is personal interest. No anyita personal interest na ndakuruti hana na muno ndakura kuma nja ya bururi ministry citana gira maritwa mandu tiga ici turestani na scriptures kana kagwa full gospel deliverance church redeemed no igwa ni kiugo kia Ngai kia ko geithie turiegeka na kuja niritwa ni Betty Masharia so it is known, it's purely owned by Betty. Whatever every member of their church will do is what Betty says. No anyita na uri hoda akora duguchoka ugati the Betty Ministries atiru yoke inyitana na Peshi Ministries. Interest will collide on Ibrahimu na Roti Matata collide vio na Betty ni
Ndike orona Ibrahimu na murio wa nyina Rutu Lot na no mama we matingihotire kureithaniria hamwe mburi citegiriithanirio hamwe and there is no problem makanitha kuhinguka if every church is irahingurwo on basically can base it on the truth, on the biblical truth. Heke ndugwe no nyita cult ntiri kindu kingi ekaga tiga ko obscure the scripture kwogomia yogomia ri ikadefend muno noria waingira no a take time na wewe wiki thikoinya gutigane wagorwo ni tore moraia akorogwe moraia gathikiga njo akiuma goke muthigari nginya gukugeithia gwikio karigo kana no nduki wanyu ugitomukenerire my brother kule bura kwa nini ruga hiyo ebu kuja bora baba ebu rudi ukabara ukarigo ngai one my brother mwatiganire sawa amerudi raia amerudi akiwa munyama mtani wa brainwash na akire guo kutolewa raia uweko uskari ni si rahisi kwa hivyo unatolewa hii unaweka ingine the wrong thing nogo niguo cult ekaga udoge cult ekaga gwirire ni promisaga solutions udo agatatu cult ekaga nigetha ikure no kuru munene muno ni manyitanaga muno they have a lot of unity kogu angikora wewe murwaru ni aiganu all the moke gwaku na marihe bill ya thibitari hatari mundu ungi unlike the Christians so that's why they have the growth na nikyo mahataga gwitikio muno todo maundu maria mauga ni mareka they can waste a whole year and millions of shillings gwika kaundu kamwe ga kugura ngoro cia andu atano no nyita haya nituthie he kindu gitagwo occult ni amagongona cult ndiri magongona only deception wara na gukuguciriria na kuogomia scriptures na kugarura uria wothe mugwika kugakorwo ureko the other way round mugaru noguo akoni kufatithania ni maguru ri nyita go kahurithio the mutwe parowe ithu tufatithanagia na mutwe ugakora ori oni maguru manyita goko iguru kahurithio maire pa ukoiwo ni ukora ongi ni mwana uranyitwo karutwo ngwa kahuro maendo ngima pa atari no ufatithio ni ukora ongi ni mutungatiri ri karado hando iguru tumia ukagaturia maendo pa ate thini wale tiri na muri na mutheru no ufatithio so kuri ungira kinya ngona iratu so guy utaruite ndwagirire kurua na wewe tikirie uruite no wega gikare uguo no ro taruite agire ikare uguo ndwagire kurua ngihitania itaruite ngihona Gikora mamira ria ndikore oi maitondro kazi nare kono kire oi aigwe adirikana tu bale tware nake nayo akejera goko gutigo ikake jamona nani kigo kya ngai dinge kaigarania nawe dinge ruani ekege ndoga mana tondra kemonia haha soma neno ni neno linasema uri twete kiria tari muru ndagirire weko ndocio na nindi mwitekia nini yo mnaniambia likare kwa regethie umesimama na neno la Mungu nimeinuka nalo maandiko yasema likare kwa regethie rethie teri na rigaikara kwe mwerire niro ndokire ngeririo ngiro na ko ni maandiko matinyitagwo guo mwana kagweta kwa ndinga keinjira letters killeth yeah these letters killeth without the wisdom of God in these letters killeth and I tell you the truth adora mora getwa by these letters ndukanywe ndugathithitari ndugekeatia rehetho guo na nyuko tonge mahuthirite maandiko maya todo nakoro ni magongona mandu waliama I have a cousin of mine akirwara no ni todo kwa matinyuaga dawa akua the last minute ni gwatengerio thibitari no atengerio when it late ndo kuringana nake ndabatie guthii thibitari ndabatie kunywa dawa na kihuruka very young I also me I have lost one of my sister through the same githuku and he died na agikua just because of this because letter killeth
until inspired. Nani hoguri the Christianity is about dominion. Christianity is about understanding these letters. Christianity is about perusing revelation. Ya maudumaya uigire thini pio shock orere. If you sink korikira kugwete ko korikira, consider buoyancy. If you ignore buoyancy, you understand buoyancy. Buoyancy is ability of an object to float in the water. Okoro consider how. If you can float in the water, you are buoyant. Okay. If you doubt, buoyancy, don't try kupenya. Igoria maithoko je kuhoyo. Tode kurumura goro kuigira dokauma. Wari kira no thome ithomo ciao. No kinyo kinyo ciao okagirwo githakari. Kana okagirwo nyumba anu ngireri. Kana wateire muciiri. Avoid them. Consider buoyancy. Yes. Otherwise, it might be very lucrative. Nimegwa kama kanitha mana hinya ni maragia muno na ni mari fujo. Make protect warweyo. They are so violent. Mahana kanyamu kehodio kani ukonete beti. Kata. Ocean Gate Titan. Ndrakonire. Ndrakonire. Karado de kiro kanyamu ona tu nawe tutigiganira. Guce tu nawe na jemo na kamera. Ai no tu dina vero na kamera. No muigathira hakiga meiria ndo atano. Inoti tawe. Leke juge jeru aboi. Kamejo bujiro na wachosa amaina sa tetotsa. Tetotsa na wangesi wakashagesha. Leke tuge wagesina ajeri. Na tetu na kamejo ado atano na jemure ni digezi kamera kafokiwe vao nyindo kamera sawa kanya mutaka wugu mucoke muge muikoro kamairo kilomita mita 14 Titanic mugethi kuona kindu gya kwire na mwero na muhunjerio miaka mingi muno mithiru no coka we mwana waku wa miaka 19 muingire kindu gitari kiagerio na gigacoka no mwe ne bad surprise ugu nigo karti rutaga wira. That's how deceptive the cult is. It is maudumari kwiro no kufudithio ni very lucrative. Mauduma maheni magituma utuke mundu muru. Reke tuhutie occultic. Okay. Kiasi. Nigetha twarire muthingi tucoke tugoka sandi. Nego. Occultic ri ni group ota ino oro nayo. But this group in this time round they hothagira Bible. Toguo to koreo ya mbere atia kogomia kiugo gutire kiugo mogomagia ona hanini kiria mekaga ri metikitie na magongona satanism horwa sigza ni metikitie maundu macio muno high altar for you to live kuma gathino ni githothie nwenge igongona ria mundu with human sacrifice. They love human blood. Ekonyo da gutonga tunegere muruguo tunegere thoguo anyukwa mau ni maundu maria makoragwo mari thiini wa occultism. Okay. Na very many people have lost their souls. Yeah. Na ni ukoroga definition wone ni njeke muno to taruga ndora makwiriire the familia shakahora. They added like qualified from cult to occultism. Yeah. Start by faith. Ginyo kinya tari level ya go qualify. Negatha no qualify. Rino rehe igongona. Wow. Na urehe kire kurehe. Wow. Na igongona no rikinya handu rituike ona ndurabatara kurehe ringi. Wewe mwene ri niwe wagiriire ugutuika igongona. Na gwakinya ene wagire utuika igongona beti nduri hingo utari tuika iyo ni climax ya kuwe mwenyewe riu iyo no climax no ginya urithie tondu igongona riri tuika ni riagira we wathie so onare matigaraga no kuigwa ndu maheanire andu othe magithira at the end of the day au gathie riu this is highly practiced in Western Africa, Central Africa, and nations like Nigeria. Goko gwitu ri kuma South Africa na East Africa ni hindi maraigira.
na nĩ ũkũigua bituko nyingĩ mũno andũ aingĩ morĩte na andũ aingĩ megũkua na andũ aingĩ mataramenyeka meko na nĩ ngakwĩra effects cia maũndũ mau na ũrĩa ũngĩhota kũmenya mũndũ wanyu nĩ aingĩra ũngĩhota kũmenya ekua atĩa kĩũria kĩu ngagũcokeria mũthenya wa Saturday reke hutie kĩndũ kĩa mũico ĩtagwo tugira ĩtagwo ndũ sect sect rĩ nĩ kĩndũ kĩmbĩcĩtwo na tradition tradition ũndũire nĩho sect yumaga mwakĩragwo mũndũ mwakauga atĩrĩrĩ anake atene matienjagwo njuĩrĩ makanjia kwaga kwenjwo ekamuvu narua mũno mekĩraga dread wakora anake tana haha nĩ macira na tũngĩikara ta anake atene no ithuĩ tũngĩkĩambĩrĩria tũcoke ũrĩa twarĩ tene ikaubuthuka kĩũndũ kĩahana mwaki ũgakora andũ macirĩra bypass ndagĩka mũkaha west rĩ nĩ kũgire na mũtongoria kizima mani nĩ kwarastwo Roysambu nĩ marasta within 1 week nginya Murang'a rĩu nĩho mũkũnja kuga he kĩũndũ kĩaume ona no mathondeke uniform ona mathondeke nyĩmbo no matirĩ handũ mahĩtĩirie thirikari na hatirĩ handũ mahĩtĩirie mũndũ na matiraria ndeto cia kanitha no marũmĩrĩra gĩsect fulani kana ũndũire-inĩ rĩ menyũra kanyamũ kamwe tondũ kĩrĩra kĩa ũndũire nĩ kĩingĩ rĩ menyũra kau tu na magekĩrĩra makagathĩrĩria and it's very dangerous as I told you ona Bible mundu kwenyũra kabaci kamwe tu gatuke nĩyo moto na mission ya kanitha na noko kare hujagia na mundu ngekuhunja bes krutino mwagirire ni kumenya there is something being protected na nikyo gitagire kumuhunja wana njoke ndakahitia guthe area area ni protected most of those churches kana cults they don't invite guests ndugoke kere mihaka tondu kwina mihaka area meige na he meyugire amen he meitekeria he meukirire na he mirugire na he nyimbo specific ati he meitekerie Reguo. Eni. Nginya salamu za Yesu. Nekiria. Mugacokia. He kimwitekerie na nĩ official ti joku. Na he nyĩmbo iria specifically cinagwo. Okay. No anyita? Nĩguo. So, andũ acio nĩo makoragwo thĩinĩ wa sect. Nĩ andũ mathiaga thĩna wa sect nĩ ũyũ. Rĩrĩa marĩkia gwĩka ũguo tondũ mahanaga ta menyũka thĩinĩ wa tradition ti kanithari. They have a tendency of generating criminal elements. That's the most dangerous. Na criminality ĩrĩa yothe ĩngĩkwo nĩ sect ĩkoragwo very dangerous tondũ ĩkoragwo makiuga nĩ tradition yao mararũĩra. Nĩ ũndũire wao mararũĩra. Koguo chances nginya cia gũgĩa na combat ya gũkorwo tarĩ militia nĩ ĩkĩkaga raithi mũno. From the sect you can easily form a militia group. From occult you can only get athĩni aingĩ mũno mathĩna mararĩ na indo na ikuũ nyingĩ mũno mysterious citaramenya nĩ kwa andũ mathire na ciana nyingĩ mũno nyamarĩku citoĩkaine ciari mathire kũrĩa nĩ decision irĩkũ marĩ memĩkire andũ aingĩ mũno marafight depression nĩ ũndũ wa handũ maingĩ nĩ makĩrũmĩrĩra njĩra matoĩ yathiaga kũ na kana ũkore arĩa angĩ a cult mamũtonyire wĩtĩkio-inĩ hana wa kũgũrũka na magĩkũgarũrĩra Bible so you do things opposite and wamenya nĩkĩ ũreka katikati gaka rĩ nĩ hatĩkaga advantage ya kũpumbazwa through odaimono ona kana through madawa ũgekora beturarĩ mũgĩguo mũgĩ nĩ wakinya gũkĩga tondũ ona koni mũna-inĩ wĩgiĩ kũheana upande wa hiyo giving nĩ wathiũrũrũkio mũno nĩ watunwo mũno na nĩ wagemio mũno such that betino agũbũka gwaku nyũmba kana kĩoro na we kũu gũcamanagio waruta nguo yaku na weoha macuka woka wahotha koba uinuke na cuka nĩ wagũbũka gwaku nyũmba wera mwanake nyitithia gĩtanda na mwaroria tũmĩte kĩgongona tutige kuga kanitha kĩgongona kĩu kana nĩ gĩa cult kana nĩ kĩa occult kana nĩ gĩa sect nĩ wanjia kuoya indo ciaku ũgĩtwaraga unconsciously
until one day lokatuka conscious okamenya how abused you are. This is not about Christianity. Christianity ni kuiguanira tha. Christianity ni gutwika your brother's keeper. Christianity is not to take advantage. Christianity is a dominion. Nina hivi mundu wingite thiini wa cult kuhota kuma. Nina hivi. I'm sorry. Guga mothe ni mekikaga ni Ngai. But it's difficult. Tondu nginya thiini wayo nginya kipeinagwo nio no akoragwo akirwa. Still protecting. Not a mundu mwirire ati ni agakinya matu-ini aheo ahiki 70 virgin. Ni agutulipwa goko ithuothe nigetha kaneo ahiki 70. Riu rigo 70 ni aki no na egukudara hotaga thiri. Hotaga thiri ni kuhuta. Tinde kitone ngaragu. Wadi wakasikia vibana huko. Na kinya kule atire kaya 70. Wakirigwa ageka 70 ni. Na thiri goko ri. Goko thiri. Ndaraithiragia. Ndaraithiragia. No kule ati no ndocio no muingira. Ne ekumuhura na bomu. Moro ngima. Oragi andu 5,000 thuki milioni maindo tondu ni erigireire atumia 70. Ucio ni mundu muthambie mutwe. Ucio ni mundu muingiru thini wa occultism. Ni mundu muingiru thini. Ni mundu thiathiete ndona kanitha ite ihanana na murango. Kuri ndo no muthe me kanitha-ini no makwa murango-ini. Matiri kithia na mbere. No kuri maingirite nginya haria. Ona nio moe gutukania giathi. Ucio ni mundu mutonyu riu view. Na maundu maya mothe ri ma affect ka kindu kimwe. Spiritual part of you. And I told you, ura Ngai akombete body, soul and mind. Riria soul yaku na nuko mwana wago roho uri. Riria yatuka captured. Kama mundu ke capture mwiri uyu, borithi no itinde gukuike kwetha. Mundu ke capture mind yaku no to kwaririe ta counselors. Na hota kugaruruka. No soul ke capture. Gugucomora hau ni ta kuruta mundu iri memokuo. It is always difficult na mundu cio nauma ni agusuffer depression. Tondu already ne kure ne depressed. Tondu reality beti horo wa kuma gwa kumande ati wathire githomo 2 weeks. 2 weeks mahoya githaka-ini 3 weeks na waumire gwaku 3 weeks. That's the hena okay me makiria ma Ngai au. There's something beyond godliness. You have other responsibilities. Yes. God is God of responsibilities. Wina ciana itarathi thukuru. Wina ciana itare mundu wa gucithambia rucini. Wina ciana itare murugeri. Cinabatara fithi. Wina ciana irabatara fithi. Wina ciana irabatara guthambio. Wina ciana irabatara irio cio i healthy thukuru. Na matiwe nyina thire ku. 3 weeks. 3 weeks 4 weeks atugukiriro kio ya nguo kihisha ngari cia ikamba. Twathi mahoya. How did you forget? How did you detach yourself with other responsibilities and duties bestowed unto you by God? Niki getu mwake kwa kuona Ngai hari indo ini iria kuhete. Wathi kumwetha kunene oguo. Niki getu mwake kwa understand God is full of dominion ati omothi uyu kihege yako kia ngorira haria na gutikuhoya na ona hatiri even courtesy ni kujira mzae. Ulisema unanunua PS. Damuria ni lini happy birthday yangu. Damuleta happy birthday yako ni ya lini? Ni ya December. Na kwa nini nimekuja kuniambia leo na si December? Ndio ujue ukubuke ulipromise na ukubuke hiyo unanunua. Yani drarigo ehigete thiko cigana. Ehigete thiko cigana. Ya? Etetie maita maigana. Arereta maita maigana. Etarukirwo maita maigana. Akomete grunga cigana. Kireka no kumenya uyu ni baba. And my father has the dominion and our dhani wakurugamia maundu mangi mothe ngurirwo kiria ndirenda. And so what I'll do ni gukora baba ndimwire we no wanjireire na akonjaro kana according to your promises. Ihoya riria othe muhoi Ngai agire gukora githina mbere ya Ngai according to your promises. As it is written in the Bible. Itha witore iguru ni ndoka according to your promises. Oni murimo wanyita no according to your promises. Ugete ni ngona ciana
ciana ciakwa. So stand with the promise. According to your promises. According to your promises, I'm demanding this because you are full of dominion. Lakini si kutumwa kwa kichaka, hiyo ni kuondolewa Christianity. Haiko ndani yako, dominion is gone. So you are in a cult where the scriptures are distorted. Together it fit someone's interest. Not necessarily na muhuko. Maudu ni maigi. Magikora makienda kuri andu magikora makienda power, kuri andu magimenya kanitha wa influence, kuri mundu ngimenya kanitha wa kwa kinya ndu ngirinya heshimu anu mari ukaga. I'll be an opinion shaper. Koguo kanya mona karaga yo itura karigeraga hakwa. Kuri mundu ngienda fertilizer heano no itirwo haku marera ini kuo. So some people look for platform, some look for influence, some look for blood, some look for many things. Many things. Even political positions. And most of the people as he dated to in very they are living in those things I have taught you. Githemo kiuge kwa betege kilito no watutwara wega na nego kupromisete nyuko jirete no kugete Sir Nixon bro adugere kuma Kinderoma one shabiki koni mahego kadi igiuga ni 001 ni very committed na rauga mitambo ine mena mutumia wake Susan Wambui na marauga githomo nikiagira tukirikia kiahutha andu ingi marauga ni manyita ni manyita ginya mundu gitwo Karo wa Bua ekoria Iraq ginya hana njuguna rauga mitambo pande za Gatanga ilipotea. Check your transmission to the wa mutambo wa Signet itekera go scan kana kuri scan your decoder your TV to mutambo ini wa Signet marato menyete twe mwenogi ni twe thini wa Signet ni marore makou achunguze kabisa Jesh Nash Mama Boys mitambo ini muno Charles Mashariang arauga going through hard time but I get hope listening to you. God bless you. Mama Malaika arauga the deal was still good. Okay, Simon Mwangi we Doha Katao, Ashiro Margaret Shege, my good friend Alan Digoitha arauga hello Bishop and Betty, you all looking good, tuned in. Kodogweta go Finlay Navada. Digoitha no mumenya nejo ndamo menya okire mundu wito pio sio negwo ni mundu wito Ashiro Margaret Shege arajira gugeithie muno hata jana kuna place tulikuwa na yeye wisdom akonayo ni Mungu na one day. Thank you so much Donna Joy Gitau tuned and watching Mary Ann na msisahau hamukumalizia about cases hatusahau Triza Masharia nyago kugeithia muno wengi sana aria ginyagia methaine wa thini wa YouTube channel itugithima TV official tukana tukatindika muno ingendo ndumanyitio maundu mau matatu tora muranyitire Hawaii ati ni kuri cult ni kuri occult ni kuri sect na manyita wega ati cult no ku divert kamandiko na ku distort na ne makahenania ne meko for solutions na magatuma andu mone ne maguteithika especially mathina mara mena andu ndakora thina ndoigaga vacuum nature abhors vacuum no ginyerege no ginya andu othe kwa hayuru koguo andu akinya mundu kuga okire ihuria haithuru watu na occult okatio ni amagongona blood sacrifice kuneana indo cianyu na muno anene matikuneana inyu arumiriri ni nyumu kuona ruo na damura sect nayo matinagia gacunje kaunduire makaraidi nako by the way no githoma kigo sect ri is a Latin word iko kikimini sector. Sector mikimina kagutinia you cut your hado hanini tu a section just cut to separate or to follow to breakaways ukoro unduire witoro goko na nona ukapikio hamwe ga cut uka break away
no uthie na anake no uthie na atumia no unyite kindu ta kingi kirari kwa kia irua ria atumia no ituike sect negerere njire yo riu nerehe kiundu kirito muno magikuotaga ti bible magikuotaga maithe maitu na ikuotaga ndeto cio cia tene na yoneke tari argument ndakura ibuku to riri riandike ona maunduire mekuo ungithomero igwe to kuhonoka maunduire mekuo ma mining mekuo ma archaeological mekuo uria maihindi mathikoragio evolution icikuo ungikarirwo thi nayo ni mundu witikio ari nugu no icoke withio wakua ona hena mundu wageragia kunjiguithia ati nie ndari kuo wari okuo tene ndari miaka like hundreds of years ago ati nikio thiaga handu ngona handu muhana-ini kana handu handanagira we inoga coka tina wakua roho uyu waku mwire waku niguo gathikwo roho waku gaciro mutumia ungi na mutumia ucio kana kau gaciro na roho waku gakamenyaga haria gakwirire ati nene gakahota gutwara andu mamere thikitwo haha na mungithiko ni mukora to ndoragirwo na icembe ni mukora muno wothe ndi muguthe tena mungithikuria mukore neguo nikore kora mabuku ni maingi andu ara mahingicikaga ni mundu thomete riri tu na Korani o riri tu na Korani. These people will come to you with the Bible this hand and the Bible in this hand. No kiria megwika ni kuhingica ni ku distort mandiko maria me haha makimaringithanagia na mabuku mao akorwo ni sect ni kuoya mandiko maya makimaringithanagia na mandiko mao akorwo no homosexuality ni kuoya mandiko maya makimaringithanagia na mao ati Daudi na Jonathan ni mendanite muno nginya makihitanira mihitwa ati nginya magitukania thakame Rima kaugate, there is no problem with a man loving a man even to the point of exchanging the blood. No kono ka justify GBL TQRICTICL XYZ. No na karuto haha ka diverto kahinyererio hande gatangira fit interest yao nitogo ndakora ni ndaregete kurua tondu akari andiko until ndihota kumenya the interpretation of the scripture ni nagatia ndiamina gohoro wa kurua ku so nikio tuli na ahujia na tauria maundu nigetha mafuku maria matangithomeka ri mataurirwo ni andu aria mekwaria ma na ma area ifuku-ini riu na ma area Gai aminete yario yo nikio njugire in everything just be truthful gutiri wira Gai akugiritie kuruta kana gwika but just be truthful so na kone aria arutani na hayani akirira na tarani just be truthful nigetha wiri andu utiganu wa cult ni hindi roje kugena tumabitikio to do na to don't to igi ndikugeithania ngadigwikate ndigithanagia na moko that's a cult that's a sect ndikagata coke okori angi msione kama mmepiga sauti msiende hivi msiende mahali kuna pati ukiona mahali imepita watu 10 toka shetani atakuwa hapo leo no aje guthambio meciria leo aje kweheranirio na andu mange kwira betiti kwega ni urora once wagusho waigo kado we wiki you are gone and those are the characteristics cia kowu kana kohand the ideal victim type IVT very profound toka nega kuonia uria maingiraga kuri andu how they penya in the family in the government na uria gutumaga uthia gwakora nya government ira muno kuma control tondu amwe even senior government officials ni mekoraga matonyire wow ona mena ugi mwingi muno no tonyio reke ngwire ka undu my god no enda hingo guo nigetha ndukandonye magirini makwaria ndu niguo na mutungatiri Mwangi kayo wa priesthood kuria kamuteini na ndimuraga auga kamuteini akauga ni kirigiti to ni kuri kamuteini kundu kungi na gukasarani kuo ni kamuteini kirigiti akauga atia boyni auga geithie muthikamvu wakwa muno auga urutanire maturutane munene muno very profound niguo mundu wa Ngai njeri wa mandasho ndagitari njeri wa uji wa mawowo arauga mitambo-ini view nake no kihikora njira ati ndiko riu ndathomire ni ringi atumire ndure ndi mubu kihiko ucunge chunga miario chunga ati ngiatura wi mubuma no ndauga guo practical nigetha wone how easily ikoni wagire kuigua this letter ikoni ndacamanirie na angi marenda uguo tutingiambire sectio hau ungituire wi mubu ona tiko tura ndi mubu riu ngire na dini igana atia
Oge na rumiriri. Igire na rumiriri ngiri cigana. So many. Ona thirikari ndingihota ku comprehend. Tondu gutiri ungiaruire thutha ucio ndikuo. Muhonoku. Na iguaya ona itari honoku no ire iguaya cinga joinaga ciothe. Cinga ka joina tume joinire dini ya JE. Tuko kwa JE. Ciothe cingira na turathomana na maandiko thirikari ni itikirite freedom of worship. Tukauga ithuĩ tuyo na wĩtĩkio witũ nĩ kwakorwo na kiugo kĩrauga ũũ no wana nĩ kiugo da distorted na interpretation tio na misunderstanding. So very many people are picking only one scripture igathũkio na ĩkarogwo na mabuku mangĩ maingĩ mandĩkĩtwo nĩ mabuku ma hĩndĩ marabu mangĩ mandĩkĩtwo mĩaka makiri na kũu tene mangĩ marĩa mandĩkĩtwo ũhoro wa Bermuda Triangles mangĩ metagwo residency mafuku macio wathoma maundu mana makoragwo ku ni maundu maingi muno. So most people who are learned na ngĩmathomete mafuku ma apologetics they are able to defend kaundu karia arenda kaingire na nĩo makorwo maria tongoria a ndini hĩngĩcanu na nĩo moyaga na kĩaitũ makamatonyia kĩundu kĩmarũmĩrĩra magathi makoragwo kaigua thirikari nĩyo kĩra yoraga ni waya maoetwo magathikũragũrwo na gũkũ macakahora maya tũraigua ni waya marehinga nginya magakua mũndũ ũmwe tu mũgi ati hogie aya ngitu ni akomura mutigatore cina thibitari na ceke ithondekagwo tuku ni ndagĩtarĩ private ng'ombe itikahorwo ndawa na ceke ihũragwo tuku ni ndagĩtarĩ private mũgĩũka rũcinĩ ciake inyorokete kunyoroka ciaku ihana ta ina mũrimũ ũrĩa wĩtagwo gĩthũkũ nĩ to cinyitithĩtie minji na ngamu uguo ciothe ntarairio gĩcithondeka na minji na ngamu tarĩ CBC ng'ombe hana ũguo tarĩ minji tekĩrĩtwo minji na ngamu iyo no igukua to ni ngukuma ihana ũguo mukahoya rĩngĩ tuna kemea hawa makupa yangu hakuna kupe yananguka kupe ni wandawa tumia akili Mungu amekupea uwezo dini yo lera okay Mungu amekupa uwezo wacha ati wigirire ng'ombe guoko guko megwe maundu mangi matingito no ndo mwana kuiga kanuaga sabaci igire jaya mukawa nimepanua mdomo nje hoteli katika jina ewe chapatiruka uingie mdomo kwa wazi leo sabaci wetie tano kwa kauga nakukupia okuthirwo hau ni soja tondu maundu mangi matiri system ine ya Ngai Ngai nyamuranĩtie maundu ati jaya mukauge namlisha chapo itoke no kama idho huo yati ogoka uga aturirikana rumwe na kuku pia okuhurwo nini ni wakurirwo ni Jesu Kristo no gikurwo ni atumo hatire thakame ngi uretia ayo iri kwisha tire thakame ngi o Kristiano uretia kondu kungiura thigwetio thakame naki na Ngai witũ agĩtĩtigĩra dominion. Don't postpone dominion for us. Wathani. Tega kena ndakinya matu-inĩ. Ngagĩa gĩkeno ndakinya matu-inĩ. Nĩ ngaheo thombe ndakinya matu-inĩ. If I am to be glorified, it is here. But you can ukagokora, you have all the dominion. Igũrũ rĩgiĩ indo iria ciothe cikuo. And also you have the key. Hoya nĩ ũkũheo. Ringaringa mũrango na nĩ ũkũhingũrĩrwo. Mathana nĩ ũkuona. The rest ni ya kupotosha. Tukikuja ni tugakinya uhakiuria kia the effect. Niguo. How inapenya aje and the effect. Na dalili kadoge tuthomithia wiki ithirute but one ate o tene na tene uturaga thĩinĩ witũ. Uguo no taguo dominion no thamaki. Exercise the dominion now. Don't postpone dominion. Ni rĩu. Na watu ka desperate. Lega kore kado mamenye. Todo during the time of desperation na ni utomaga githomo gigithira gicoke beti. During the time of desperation ni hagiaga vacuum. Na ni gwenda unyite kiugo vacuum muno. No gita ukwo muno na ndirakwira kaingi muno. Na wirage acirika aku ama nginya Friday. Munda kareke hagiaka vacuum. Todo riri ugagekira mafiu no na nginya nyumba. Wi mutumia wekira ka vacuum no gukahikanio. Ona uroge na iguru na wihurithani reka yo vacuum tu nature abhors vacuum cannot allow hapana ona we desperate don't show tondu hau niho mundu eragirwo atiriri beti ndrona hana atia niki ndrona kai kirona kai down
na ukauga ndigwe ndi sawa niki ngutware thibitari ti undu igi ndawa niki uka andu nimaragia hindu no riu ni kwanja kweheranirio na safety iwale ratwarwo ri wathi kuingira ka Titanic Ocean Gate riu ni hona akona andu ni kwaria maragia thina mwaria ni muthiru kanja kuiturura muthuri wakwa ndirekirwo wari kiogwa ri andu aya cult ngurire they purport to have solutions for everything ndia kuraka kwe kundu tungithima hoya yeah na kwenda munafima onagio arandire maundu mothe makwa kai ni taru ndaingirire oguo kuingira oguo ajitire ni twa Jane na kijira kira kiari bagi. Let me tell you nika kufundithia haha guthiaga na ndakwira is a group of people if they want to win you no makohe mundu gukurumirira na kwa mieri eri ginya mundu mugutuka free Peter jari wa uji na ni akomenya mwari agoko na to ni guthia wira ya kuoherwo no mukigira kanitha muna fire ni oyo kwa Betty ni nini hiyo moto imefungwa na file kwa begi lako ajakuka ni kaka mtumishi ni ukweli na hiyo kuku uliweka lini kuma hau niwe ndori ndungi gukwira kuku ngi niwe uriugaga hatire ngi gukwira wikirire ri acha hiyo kwanza tu umefunguka asante ndego turambiriria tatuguthie nginya kenda na runyuraroka kigongona-ini ketuhoe